Migunda-inĩ ya mũcere Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi a mũcere no gũkaya kuma na gũthũka gwa barabara iria ituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ yao. Kũringana na arĩmi aya matongoretio nĩ mũtongoria Pius Njogu, barabara ici cihũrĩte marima ũndũ gũtirĩ ngari ĩngĩhota kũingĩra. Mabarabara maitũ nĩ mathiru na to gũkũ tũrĩ marura, ũngĩthiĩ section ciothe tũkorwo na section ithano cia mũcere. Ugu muona mabarabara mabana niguo mabana section ciothe. Koguo ithuĩ ta arĩmi a mũcere nĩ twatiganĩirio. No ngĩrora Mwea irrigation scheme nĩ ĩrutaga mũcere ũrĩa mũingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Na thirikari nĩ yariganĩirwo nĩ ithuĩ. Koretwo tũgĩthiĩ hathara nene nĩ ũndũ wa kumĩria, kũrĩha goro, ona kũremwo nĩ gũthiĩ mũgũnda rĩngĩ na rĩngĩ, ona kwaga ngari cia gũthiĩ gũkiumĩria. Rĩrĩa barabara ici ithũkĩte, tũrĩhaga andũ a moko makaumĩria na nĩ tũkostaga mbeca nyingĩ. Kuma hau makinyia ikoyo nĩ ngari cia ng'ombe kana cia bunda ikainũkia mũciĩ na thogora wa magana merĩ. Njogu augĩte makoretwo makĩruta ciringi 3,000 o kĩmera kũrĩ rũhonge rwa ũrĩmi na njĩra ya maĩ National Irrigation Authority iria cia gũthondeka barabara ici, no matikoretwo makĩamũkĩra ũtungata mwega. Harĩ mbeca tũrutaga cia tũciĩtaga O&M, Operation and Maintenance, tũrĩhaga kwa NIA nĩguo ĩretirwo thikũ ici National Irrigation Authority. Na tũcirutaga cia operation ya mabarabara na mĩtaro ĩno. No rĩu tũtimenyaga nĩ atagũthiĩ na mbere tondũ barabara icio na rĩu nĩ ũraciona ihana. Twaruta mbeca icio rĩ, kaingĩ ihũthĩkaga cithondekagwo barabara ĩrĩa main. No ici cia gũkũ mĩtaro-inĩ gũkũ thĩinĩ rĩ, ona mĩcere tũtihotaga kumĩria nĩ marima maya na nĩ ũrakĩmora mahana. Rĩrĩa mbura yaura, arĩmi mahinyagĩrĩrio kũrĩhĩra ciringi 300 harĩ ikũnia nĩguo kumĩrĩrio nginya barabara-inĩ. Mbura yaura barabara icio na kumĩria mũcere nĩ thĩna. Ithuĩ tũhũthagĩra a lot of money, mbeca nyingĩ mũno cia kumĩria mũcere. Tũkiumĩria tarĩ kwaura barabara ici cia thĩinĩ tondũ cigĩaga marima, ona tũbocagwo kumĩria na matinga kana ng'ombe kana nginya bunda tondũ ngari ndĩngĩingĩra gũkũ tondũ nĩ ũndũ wa marima. Kũra price ithie kadambuka igatuĩka thrice igatwĩrwo nĩ matinga mathiagĩra kũu na matinga mathiĩra kũu gũkagĩa mĩtaro. Koguo na kwa nĩ bikithia mũgũnda ndĩmĩtigaga kũnene fertilizer kũingĩria mĩgũnda ĩkorwo arĩ thĩna, no mathĩna macio mothe nĩ tũrĩhaga operation and maintenance charges kwa NIB. Twarĩha bodi yagĩrĩirwo gũka teme mĩtaro ĩno nĩgetha mbura yura maĩ mahota matige kũburani barabara magwa mĩtaro ĩyo. Thũri wĩra ũcio ndĩrutaga. John Munene ũrĩa nĩ mũrĩmi wa mũcere mwena ũyũ nĩokĩrĩire thirikari akiuga nĩ matiganĩirie ona thengia wa mbeca iria makoretwo makĩrengwo ta igoti. Thirikari no kuoya yoyaga mbeca citũ no ĩtĩcokagia mbeca icio gũka gũtũthondekera mabarabara. Nĩ tũkoretwo na thĩna na to mabarabara ona ndinoho ona rĩu nĩ kũrokire kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo mbea. Mwea nĩ gũthira tũrathira. In fact gũkuĩrwo na bikibiki nĩ raithi gũkĩra kubeana kibarua gĩa gũkua kamũbuko kau ka fertilizer gũtwara kũrĩa ũrathiĩ gũita. Koguo Mwea tũna thĩna na thĩna mũnene mũno nĩ wa mabarabara. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ĩrĩa riga kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩeranĩire gũthondekwo kwa barabara no ici ihanĩte ta ciĩranĩro itakinyanagĩra. Barabara zenu zingine nimeshatafuta pesa, nimeleta contractor na sasa itaendelea. Kwanza ile barabara mrefu ya PI pale kilomita 55, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihomboine, kwenda Ngindiruko, kwenda mpaka Kiandegwa. Hiyo barabara handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.